Gorodhi-inĩ na korwo wamenya atĩ Andegwa ndigwĩciria na nĩ arĩ ona video yake mĩtambo-inĩ o yothe ĩgĩthakwo, na mũno makĩria ũririkane atĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ann ndonaga. Karibu sana Ann thĩinĩ wa studio. Asante. Ngũkũgeithagia, ndacoka ndaririkana ndũngĩhota kuona guoko gwakwa harĩa gũkĩire, rĩu ndakiuga tũkĩgeithanĩrio haraihu. Sasa. Karibu sana mĩtambo-inĩ, ngeithia mwĩroreri ũrĩa hau ũrĩ, mwĩre nĩwe wĩtagwo Ann Ndegwa na nĩ wagĩũka gũkũ kwa njeta. Sawa. Mwĩroreri ndakũgeithia na njĩtagwo Ann Ndegwa, kana Wangeci nĩ tondũ arĩa andũ a nakũu mũciĩ-inĩ, na kana Thogori, na Ngai amũrathime. Amen. Wangeci kana Thogori kana Ann Ndegwa, macio nĩmo marĩtwa marĩa ndaigua wagweta. Ũciarĩtwo kũ? Njiarĩirwo Gweni Ũthaya, kũndũ gwĩtagwo Karĩma, no itũra nĩ Mũtitũ. Waciarirwo ũtekuona kana wa ũhoro wa kwaga kuona wokĩire ha? Ndaciarirwo ngĩonaga, tondũ nĩ ndathomire from primary, secondary, ngĩthiĩ form 1 nginya form 3. Koguo ndarwarire first term nĩ ndambia kũrĩo nĩ mũtwe, gwakinya second term kĩndũ mweri wa gatandatũ ũguo nĩho maitho morĩire 1999. Koguo ndiaciarirwo itekuona, maitho morĩire 1999 nĩguo maitho morĩire. Na nĩ ũrona kĩiria kana ũrona ũndũ matheri? Nĩ nyonaga kĩiria, no ngiuma thibitarĩ Kenyatta ndionaga ona kĩ. So nĩ nyonaga nĩ marathiĩ macenjetie. Rĩu rĩ, Ann, tũcoke thutha hanini. Ũhoro wa kũina ũrokire o rĩrĩ ũtakuonaga, kana tene ona ũkĩonaga nĩ wainaga? Aca, ngĩonaga ndĩinaga. Rĩu gĩtiribũ gĩkĩ ndarwara nĩrĩo kũhĩtũkia ruo rũrĩa hĩtũkĩire rĩ, tondũ katika mũndũ mũgima ũrĩkore ũciarĩtwo ũrĩ mũgima, mũndũ nĩ aigua thĩinĩ waku ũkona mũtũrĩre nĩ wacenjia. So nĩ ndatũrire na ruo rũingĩ mũno, gũtũra ndĩraga mũno kũrĩa Mwathani atagwahanĩkire ũũ. So katika ruo rũu rĩ, ndo Mwathani ambĩrĩirie kũhe messages tarĩ kũnyũmĩrĩria. Rĩu ikaũka na Ngai oka na akahe thauti, so ngakĩigua ngatuĩka ngambia kũina. Rĩu ũthomete gĩthomo gĩkĩ kĩa kawaida tũthomaga gĩa gũthoma na kwandĩka, nĩ ũgũcoka ũthiĩ gĩthomo kĩa mũndũ ũtekuona gĩkĩ gĩthomagwo gĩa kũhutia? Ndiahotire gũthiĩ, tondũ wa mbere ndiambire kwĩĩtĩkĩra. Na ndirambia kwĩtĩkĩra 2016 ndainarĩ, ndiho ndirahotire kwambia kũhutia nginya na andũ wega, tondũ nĩ ndemenire mũno na ngoro yakwa ĩgĩcokia mũno, tondũ nĩ ndona itagĩrĩire kũrĩ andũ. Koguo na ndagerio nĩ andũ, ndona my brothers na my sisters nĩ mangeretie mũno thiĩ cukuru kũu, koguo nĩ ndaremirwo. No 2016 ngoro yakwa yambire kũhota kũbicana na andũ, kũhota kumĩra. Koguo ndiahotire gũkorwo thiĩte cukuru ĩyo ya Brev. Albamu ĩno yaku ya mbere ĩtagwo atĩa? Wĩ mwĩhokeku. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma wĩte Ngai mwĩhokeku? Tondũ nĩ kũndũ tandũtire, njugaga nĩ gĩkuũ kĩandahĩkire, tondũ ndarwarĩte meningitis na nĩ ndatetesekire mũno, tondũ ndambia kũrwara ngĩkũrwara ngĩthiĩ thibitarĩ ya Ũthaya, na ngĩamba ndathondekagwo mũrimũ ũtaramenyekana. Koguo nĩ ndarĩagwo nĩ mũtwe, na njugaga nĩ Ngai wandirĩrĩire, tondũ ndarĩ o mũhoi, tondũ ndijuaga ndahonokete 96 study 7. Koguo no Ngai wanyitĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire Kenya, yani tũmũtũmũ ningĩ, ndawona mũrimũ wa Ũthaya nĩ mandũmire tũmũtũmũ. Ndathiĩ tũmũtũmũ na ningĩ na kũngĩ wathondekwo mũtwe stiru ndũrahona, na matirona mũrimũ, makĩndũma mbica mpica stiru matirona mũrimũ. Haya, maitho makwa namo hĩndĩ ĩyo makĩambia nĩmambia gũcenjia, makĩhana taka makĩgeza makĩinamana. Koguo ndonaga ndakuona, ndonaga mũrĩ andũ erĩ, ndona gĩkombe, ndonaga kĩrĩ maita merĩ. Koguo no ndĩciririe harĩ ũrĩ. Koguo thĩinĩ wakwa nĩ ndambire gwĩcokia mũno na kũrigoneta mũtũrĩre wakwa ũrathiĩ. Haya, ngĩcoka ngĩthiĩ Kenyatta, na kũu Kenyatta ngĩthondekwo ningĩ mũrimũ ndũronekana. No gatagatĩ-inĩ ga ndĩ Kenyatta rĩ, he mũtumia wokire augaga ikara mwani ũrĩa andũ mathiaga makĩhoyagĩra arwaru. So agĩũka akĩnjĩra tũmanagio mam kũrĩa thĩ, na anjĩra ena mũrwaru gũkũ ward 7D. Na hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra nĩ ũrenderwo ũyũ mũrwaru. Hĩndĩ ĩrĩa okire tũkĩhoya, akĩnjĩra nĩ tũkũhoya nawe, tũkĩhoya nake, twahoya nake thĩinĩ wakwa, kũrĩ ũndũ waingĩrire thĩinĩ wakwa, hĩndĩ ndiũĩ roho mũtheru ũtawĩra atĩa, no harĩ ũndũ waingĩrire thĩinĩ wakwa, ngĩigua harĩ ũndũ wacenjia. Na pastor ũngĩ wetagwo Pastor Mũrage agĩcoka agĩũka thaa ithe mũgwanja, ngĩmwĩra ũrĩa ndĩraigua no ndĩrataũkwo nĩ atĩa, nĩguo ahimicwo nĩ roho mũtheru, akĩoya tũmaguta akĩnia anoint
so hurona with the neural diomi muno na hede kuma hede yo didonje kuma muthenyo cio yo murimo wonekire tondacokire kuto mai ma mugongo tondu daita mokire da nyanya makiduta thakame maisho karudo kire giruto mai ma mugongo na muto gitiga hede no gitiga no gitiga so ni dashodagire ngona ngai ni mani muihokeku ni tondu wakona ati ni data hekiro gikuini arafu ginye horo ni geta ginye maitho makora kurekodu de kodwa ditaka wangu alikuwa my sister oyo tu nake aya ni dahari omuhoi mutumishi twali ente nei baki gwa gihoya agiuka kira mankwe kutugithie kanithai na guteithie ni gedo hoero na nithi ni wako neto ni dedete mahoya ri ye de shiringa ta ore pastor bishop Margaret kana hihi moiro kogudhi ni wako kada pastor ogitocio mudu gwitire maguta ni ngai kogu ni detikirire mangwero na hide to direct kira dinge twarire no nyito ni adweri kwao tugithie kanitha ndeteke twithi mamwa gitike no my sister akirega kwao ngitwa magitwaro no ndathie kanitha ucio ri kugira murango ithio guo twashamanirie ndashamane na ndu mara na magata muruthi haya makenyita makende kohura na drama na bibilia haya ginya ngifit gicoka ndede igwe dakure ndi mweje kwao kuma hauda umakuri ndathumbukire muno todo ndabe kwata kona spirit ko dakora roho akwa iyo tuko ndetoro gaigwa tangometio thi ko ndidathumbukire muno hinde gokira tuko ngahoya gaturia mari kwiko ndathondekete muci he handathondekete kigongona hakuhoya kogwo ndi uranyitiro ni uhoro wakuina niho uhoro wakuga ngai ni mwihoke kuba tara kuria kurutite hau niho rugano kana hau niho thimi ya rwimbo rwaku wa we mwihoke kuya umire ndibo nyimbo icio ni cigana ni 6 ni ni boy dada to ni balba muyo ikuda ta beto heo okanya ni githukiine no no wega ni ugutu tariria utwire hihi kumanagia na hau uhoro wa uini ukoretwo wigutwara ati tondu ni njui ona no kuruguria rwimbo ruru uraruguria Sunday na no wega tugithi na mbere na kumenya mitaratara yetu kuma kunengererio rwimbo ni DJ Rangers ni getha nake ani wa ndegwa atuinire tondu muini ndakoragwa rikireire fiu atari araina andu makona akeina magitikia nyimbo ni ciake na ni njitagwo Anna wa Rurens na ndiguko ni undu wa gutigirira ati ni ndakorwo ngigutereba o wega mangiwa mami ndona ndumiriri ciaku o mundu gwitwo hebu ndirete ribo wa pastor wa Shema Shimei na nigukorwo ngithoma ndumiriri cianyu iria ciothe muthiete na mbere na gwitia kana na kwandika ikara mutambuini wa Star TV to ineroni an ndego Yeah.
mwanya muno ngai aheanite ona gutuika ati andegwa darona ne akoreto akihota kwandika ona dikani kwandika kana ni gutunga gathia karugamu microphone ni mudogo to Charles Kingori nowe ugitwira ana Charles Kim Media atire atiriri anire arugama microphone ni akaino ugwe kana guthiaga ati abaka gwonu nigetha atutaririe macio mothe hemu ndarajira Susan Jona arajira Demsik ocio mwina ke hau mwirenga ucio wamuhete maitho nowe uri mucokere maitho make nige nowe ukumuteithia undu ucio ni muhuthu ari ngai mwire akanie ngoro yake na kuin akanie ngoro yake kuinama ukanie ngoro yaku kuinama tondu ngai ena mufango mwega ni undu waku shiko baby hemu ndarauga arauga woye na venye ni mrembo yani haoni mwire na wariona rengi muthakire rumbo rwa cege wawiri rwitagwo ndiowi undu ungi wow ndumiriri ni nyingi muno iria muthiite na mbere na gutuma na riu uhotaga atia guthoma baibu kana umenyaga atia basi iria ukahunjia nayo rucio ndahoya mwathani message njikagira thiini wakwa koguo ngacaria mundu guthomera kiugo kiu riu ngacoka riu haria ndathii gukihunjia ngahunjia wow powerful ni kugwita gukwanjeta muthenya umwe ukihunjia tondu ni twitaga ahunjia na ni njuwe ngai ni wa kuheana kanya kau riu rwimbo ruru ri sandi ndiraigua ni urarurugoria urarugoriria ku ndarugoriria uthaya town horo itagwo White House na ikoragwo next to Taifa Sacco ko mundu umwe na Nairobi agithi kuigira town yothaya yothaya so ndi agutukwo ni Taifa Sacco koguo horo rio hau uguo ndagwo White House afu mundu akiuma na Nyeri ndekugira ta aigira town agi handra athi na njira ya Nairobi so agona Taifa Sacco ria tene ni hau noho White House yeri koguo makoka thaa cigana okay ikambire thaa mugwanja ndike thinacara kuingira ni kurarihio mundu mugima igana nake mwana 50 nake mwana 50 cd ciaku mundu angicienda angiciruta ko ndikoretwo hotete kuci market tondu undu ucio ni ukoretwo ukinditũhĩra tondu twagurwo itena site 3 ni ngoretwo ngĩkorwo ngĩthumbũkũra ingĩhehera moko-inĩ makwa na ingĩhota gũtwara nĩguo koguo undu ũcio ni ũkoretwo ũgĩtũma nemo nĩ gũcitambũrũkia no githĩ ndũrĩ na namba ya thimũ ĩrĩa mangĩhũra nĩgetha ũmahe direction ya gũka launch kana hihi sister yaku amataarĩrie amere gũkanjia thaa cigana wĩtĩte inĩ arĩkũ okay ni njĩta Charles Kingori akina Peter Ngure Monike Jeremia Igweta na akida Mukuria na Jude na wengine wengi aingĩ mũno thengi mũno nĩ ngwenda rĩu ũgĩe na kanya ga kũgeithania ũgeithie andũ arĩa othe kwĩrĩte nĩ ũroka kwa njata ũcoke ũkĩmere magoka matikana kũrekie sandi ũcoke ũmahe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ona ũngĩenda gũgũikĩria kĩndũ tondu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahutio nĩ kĩheo gĩaku na maigua atĩ ũndũ no ũhanĩke mũtũrĩre-inĩ
wage kuona na waciarĩtwo kĩonaga ndu cio na ni wahutia ngoro yakwa muno na ningukuhoera wini waku thereme na uthie gikiro kingi na to guku tu ni uguthi kuingi tondu ngai ni egugutwara ngai ni onyitete kiheo gia kuguoko ndigwenda ugeithanitho ni njuya ndu thaya ungiaga kumageithia ndu kuona gwa kuinuka na uki appreciate sister yaku na ritwa yake nigetha aigwe ni agwetwo TV ni eni Sasa. Yes. Okay. Gaba wishokelea gado. Kana my sister to manake etagwa Rais Maruhi ama Rais Wamuyu. Na todo ginya gwitikira kunde todo retrete muno. Alafu jokeri family to gado gimageithagia ya Julia Ngima. Kwa maana wamesimama nani sana. Na ni maru kamita nani muno. Matejikire nja ona daga daga maitho. Na daro arani matoni nani. So buri afata harani. Okay, guridi kana kile shauski ngoi. Tacho kia gado to doka do ndira to down. No adarire kogo gero kurathima tenda okay na kuredu meta ara madumaga tabonyagos sarun so azinya bien wa kubuka nikikuja hapa so muri afata tadu mutiji kama darodoka kogo na deda na raf Christ deliverance and healing ministry ona nyishinyu muri afata to nikodugataga na nimujikagira hinya kogo na itura litoria mutitu adwa thaya muri afata hareni so na apostle paul muriafata tondu mujikagira hinya kongeyero murathima amen na bayathimo ni cigana okay na bayathimo ni 07 05 26 55 02 okay rari ngine getha mundu te kunyitite anyite okay 07 05 okay 55 07 05 26 55 02 07 05 50 26 26 55 02 02 Thank you. Nijue au tugithiaga na mbere nijue ni ugu tumira mudu gwitwa andegwa no mwikire kindu gikorwo kiri na kindu thini wa mpesa yaku tondu reke ngwire kanya kaike ga kuhanda tiri ni munoru gationekaga uguo ni ngai ukaheanaga na hindi ni ki gitumire aheane tondu nie riria ndathuraga agenia muthenya wa muthi ie dioi kana mutaratarainwe wakwa dioi kana hihi ni ngugikorwo na mugeni uhana to no tondu ngai ni oi na ngai ni aharirie ati mundu gwito andegwa niwe mugeni wakwa nikwenda ucokere na beo nikuri andu maroria na beo nigetho micokere ni 07 05 26 55 02 07 05 26 55 02 Iyo niyo namba ya mundu gwito andegwa kunjura guoko nduwira ucio rwaku ruhana atia na aigua orire maitho e munene kana e mugima mundu wa form 2 ti mwana akiura maitho uguo ni kuga ngai akoragwo na mibango ya muturire wa mundu nigetha akegocithia makagwo kanjeta na hikwi mundu ona uinite wega ona gugukira kana ringi aturite uinine na ndari uka guku ngai agakuhe kanya ona utari na maitho ndathimo muno na ngai athere mioini waku wacoka thaya tugeithaniria mere ni magethio ni andu arurens na DJ Ranges kuma Jeta TV. Thank you muno mwiro rewards ta TV ni tha ithano na ndagika 54 tugithi na mbere thiini wa tabarira ya cangarara na ngumenyithie muthenya wa muthi riria tukoragwo na Reverend Mwai kuma kuria mwena wa Roysambu Jesus Winner Ministries na ni agukorwo agiuka haha ciehanda thaa thita kamiri nigetha turekererie kiugo ni undu wa kiumia na ndumiriri cianyu ni nyingi mona makiria iria cangarara muno makiria tugicokereria ni ngukorwo ngihutia ndumiriri icio ungigithiaga na mbere na kumu appreciate ni undu wa gutunyitirira njitagwo Anwar Lawrence na tuma na mugeni wakwa kuma mwena wa uthaya na ngukuhoya na gitio ungikorwo wi mwena wa Nyeri wi uthaya wi mukuru-ini wi mathira wi handu ungikinya uthaya ugathie kumunyitirira wanjira ni kanitha uriku okay ya kweri horo ni horo hole ya White House na ni hau next Taifa Sacco mathaa mathaa mugwanja nginya thinacara aini ni aingi muno aria magakorwo kuo na ni ngukwihoya na gitio ukeyumiria ukionyitirire uini wa andegwa nigetha eonere gia kuria na gia kunywa tondu o ta uria ui mundu atekuona muturire wake ni ukoragwo wi murito gukira wa mundu urona thii na mbere na kwirorera Jeta TV wi murathime Shagarara na DJ Rangers. Shanazila erishirerine, shanyota mundo ilekaera madandi, nakewa dandia kigwa.
ngarara na DJ Ranjos.